Ngatho otoguo watariria ni maguku ni kaunti-ini ya Kajiado na haha ndi tauni-ini ya Rongai gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na umuthi tugukorwo tukirika thini wa ndereti ira tukiri nayo yegemainie na icera ria president bururi-ini wa US tugukorwo tukinyitanira na aikari a guku na ni megututariria hihi ni moguni mariku marona icera riri namo ugutwanjiria na ritwa riaku ucoke utwire icera ria president bururi-ini wa US ni urona ta hihi riri na uguni guku bururi-ini wa Kenya. Thank you muno Wacuka. Ni hamaretwo njitagwo Martin Ndirango Kimemia kana Mheshimiwa Mato na ndi wa itura riri ria Ongata Rongai guku turi ni hakwa kuringana uria ndironire wa mbere ndonire mbeca icio ciroka Kenya ni mbeca nyingi muno na mbeca icio cingihuthika uria kwagiriire ithuĩ no tuteithike muno turi andu a Kenya tondu riu ta ungirora family nyingi ni igomeirwo ni mirimu na andu matirahota kurora gukinyaniria mbeca iria ciretio ni mathibitari thiko ici koguo tuhetwo teithio thocio ni bururi wa USA no ni no njuge ni wega muno tondu murigo wa ndwari ni ukuhuthira family nyingi muno tondu ndonire mbeca icio cirathie muno kurora maundu ma mirimu ta HIV, tuberculosis, malaria na mirimu ino ya ciana ici nyinyi na mirimu iyo ni iriaga mbeca nyingi muno ya family citu na riu mbeca icio ndonire ni 1.6 billion US dollar icio ni mbeca nyingi muno na mubango no mubango wa miaka 5 ningakiona mbeca icio ni ihoire ingihoya ni mbeca icio ihuthike na wigiririku munene muno na ndore makwihokero mbeca gutungata mbeca icio makorwo mari andu marafuatira o ciringi irute wira uria yagirire kuruta tondu acio matuhe mbeca icio mena wendi mwega ithuĩ turi ya Kenya tuteithike na no tuigue uru muno mbeca icio cingithii kuhuthika ni andu na njira ingi itari njega no turahoya we want to be very positive na ni wega muno president Ruto gusaini agreement iyo na bururi wa USA kuratuika gutire gwa sign agreement igiteo thiini wa bururi wa Africa na tondu ni ithuĩ mbere kuheo teithio tocio ri katangitungata teithio icio wega nigetha ciana iria ciarwo umuthi itige gukua andu aria mena ndwari thibitari ni matahote guteithika na tuhote kuherio WhatsApp group ici tunacio cia mirimu tondu maita maingi turakorwo wathie thimu-ini ya mundu akora hena miharambe WhatsApp group ta 5 10 cia mirimu na mbeca ciukite Kenya ri ni ndiramenya mathibitari maitu ma thirikari makuhota kuheana utungata na bei ya thi muno kana even free tondu gutuikaga we are looking for what we call universal health care andu othe magakinyirwo ni utungata wa origitani na njira ya free kana na kindu very subsidized koguo we are very optimistic and very hopeful that this money is going to be used in the right purpose na ihote guteithia andu aingi a Kenya. Ungumania guku bururi-ini ni umwe wa mihinga iria ikoretwo ikigumira honge itiganite gutekumakania kana hihi mbeca ciumite thi wa nanja kana hihi ni cia ngombo na ugakora hihi honge itiganite ni cikoretwo cikirika kana cigikora giterenge-ini gia gukorwo iri nyungumania hihi kigina giki kirauma bururi-ini wa US ritana riaku ni ririko kuri honge iria hihi iguthukirwo ruhonge rumwe rwacio ari rwa health ruria rukoretwo rugumirwo ni mathina kiondo rita no tuge riu this is a new beginning maundu maria makoretwo magika kuu thutha-ini na maria tukoretwo tukiigua ri wa mbere ni kuria ndona we mwenyewe I make sure structures mbeca itanarĩrĩcio structures ikorwo cie njega nigetha andu aria marahokerwo mbeca ici mahote gucirutithia wira na uria ciagiriire twina honge nyingi muno cia guthuthuria na ku make sure mbeca cia muingĩ nĩirahuthĩka na njĩra njega. Nĩ tũrĩ EACC, nĩ tũrĩ na cabinet secretaries, nĩ tũrĩ na andũ anene arĩa mangĩhota gũkinyithia kũgũrũ thĩ na mauge mbeca ici cirute wĩra angĩkorwo nĩ na ikaruta wĩra kuringana uria cibangĩirwo. Angĩkorwo nĩ macini iragũrwo, macini ya mirioni 5 ndĩgatuĩke macini ya kũgũragwo mirioni 50 tondũ hau nĩho ndĩramenya mbeca cia Kenya ciũragĩra na Kenya makaga gũteithĩka. Kwoguo gũtigatuĩke atĩ arĩa maraheo mbeca ici mathiĩ makahũthĩre matikage mage kurorwo makonde marorwo na maitho meri. Ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio niguo uge kuma guku Rongai na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetĩka Wacuka wa Kia.